hari hindi ikinyaga ugakora ati thiini wa mucii wanyu kana thiini wa family setting ri ni gutwikite toxic, yani relationship na ngwataniro yanyu na aria muciaranirwo kana ona aciari kana ona the extended family, mucii ucio ni utwikite very toxic. Na ni tukwirwo niki gituaga mucii toxic, niki gitumaga gukagia noruru thiini wa micii no, na ugakora ati riu ndurahota kurirate na andu uria murariritaga nao, uria ni uria muraiguanite ri riu ni hagite na gatithio, na ukenda moruru mauri matigagutambirire matigagukinyire, na ukenda gwikira mihaka nigetha umenye uria haria ugutithiria kana haria ugwikirira gatithio. Iyo ni nderetito ya muthenya wa umuthi, haria wagirirwo ni gwikirira mihaka hindi ria family kana thiini wa mucii kwagia na moruru makira muno nginya ukaigua riu no nginya njikire mihaka thiini wa uria andu maranjariria, uria ndirariria andu, uria turaikarania na andu, no uranjerera, no uhuragira, ahurira ri anjiraga ciao, ukamwiraga nie ono ndukwenda kunjira maundu mang'ania, nie ndukanjira maundu mau, inyuĩ ni nyuĩ murahitanirie, nie nake tutihitanitie. Koguo ugakora ati ni habataraga mundu gwikira mihaka nigetha ukahota ku retain relationship yaku na andu aria me thiini wa mucii ucio. Iyo ni nderetito ya muthenya wa umuthi, na thiini wa studio tuli na Newton Mburu ni mutarani, tuli na John Wagatua nake no mutarani na ni MC magongona-ini, na agenire twina thiini wa studio muriega. Rekei twambiririe nderetito ya muthenya wa umuthi. Ngwambiriria nawe Wagatua, ururu uyu tureta thiini wa family ri wi presentaga atia? We presentaga na njira nene muno uhoro-ini wa kindu gigwitwo manipulation kana uhoro cio wa gukorwo ni ureka kaundu nigetha mundu ungi eke undu fulani no njira ningi ya gukuima gitio. Na nigetha topic ino na tumiere wega makiria uria tukuhiriirie muno thiini wa family ri, tareke nguhe karugano gakuhe. Hari muiritu wetagwo Jerry na ti Jerry wa Kamau, na ni ari na muthuri wake na ni ari muhiku na ni ari na kana ga kairitu. Ni amenyerete o Sunday tondu kwao kwa mamu kuria aumite ti kunene. So Sunday maumira kanitha maita maingi ni mageraga kwa mamu wao. So na ringi ni megugithie na muthuri wake. So maita maingi mathie ri mamu wao ri asafaga muthuri wake irio. Iru muthuri wa Jerry arikia kumusafu irio akera Jerry okera no ko ni wahikire ukeyikirira irio. Jerry akinya riko ri akora mami wao kamwira anirire no kiririkane kuri andu angi ndugakirĩa nyama uria wakimenyerete kurĩa nyama wi wika huko towe wiki. Haya, so Jerry agagikira na agacoka sitting na irio ciake agakira. Muthenya umwe ri kairitu ka Jerry kena miaka tondu kena miaka tena gakimuria tiriri niki gitumaga wathi kwikirira irio cucu akwaragiria uguo na ndwaragia na ndumucokagiria. Jerry agikira. So one time later showe ningi mathiete gucera ri mamu wake mwira uguo akimucokera kimwira mami kuma umuthi ni ngwendete no ndukana njiri uguo ringi tondu ndina meciria ma kumenya ati kwina andu angi me nyumba ino megubatara irio. So ugakora atiriri uhoro uyu wa toxicity turi kuraihe na ithuĩ, na maita maingi ukoragwo ari kuimwo gitio ukaimwo gitio no ukoragwo ari uhoro wa manipulation. Yes, thank you muno. Newton niki kiratuma toxicity no igie kuo thiini wa micii kana moruru maya maragia kuo thiini wa micii itu? Kindu kimwe gicangagira ni kwaga understanding na kwaga feedback. You know, kwaga guthikiriria ni twanaria uhoro wa kwaga guthikaniriria thiini wa program ino itu, no riu kwaga understanding tondu kuri andu meruo ruingi muno thiini wao ngigeria gutaura toxicity ino ndimite na ruthiomi rungi ruo ruo, you know, mundu cio akoo kindu kiria ena kio thiini ri ni maruo maingi muno agerete. To tariu ta mutumia uria urasafu muthuri wa mwari irio agacoka kera mwari akeikirira irio ri no hena maundu mangi maramuthinia na ku thiini wake. No maundu macio matireimbururuka, you know, ni ruo ena ruo na ku reserve ya ruo ruingi muno, na tugaga atiriri mundu ndangihota kuheana kiria atena ki atari nakio. You know, aiko we kiria u accumulate thiini wa muturire waku ni ruo, ringi ruo rwa muonere, ruo rwa muikarire, ruo rwa guthinio ni andu aria angi, na ruo ruu nduri wahota kurwo empty out. Andu aria uritukanaga nao ri kiro rikaga no kumatheca uri mathecaga cindano yake
Haruo. tondu we cindano ĩyo nĩyo accessaga more easily. You know, you are full of bitterness and therefore you can only transfer bitterness to other people. Thengio muno njuke kuregenera twena thini wa studio mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na andũ ĩrĩ na toxic relationships rĩ ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Stephen Gathai Mothaya. Thengio nĩ ũndũ wa discussion ĩno ya toxicity tondũ ĩrĩ kuona nĩ ĩrĩ na mĩrimĩrikĩru mũno mĩciĩ-inĩ itũ, na one of the indicator kũrĩ ĩrĩ andũ matingĩaranĩria, andũ maikaraga ngũrani na ngũrani, andũ kwaranĩrĩra, ũgakora mũciĩ wĩna ciana 5, ũgakora kwĩna functions 2 kana 3, andũ magayanĩte, Steve maragia na Jerry, ũrĩa ũngĩ maragia na Ng'ania, na mĩciĩ ĩyo ndĩngĩthiĩ na mbere. Na ta rĩu niĩ nĩ ndĩroragĩra mĩciĩ ĩno itũ ya Africans ũngĩmĩ-compare na ya Asians ya hĩndĩ. Mĩciĩ ya hĩndĩ ũigua even the 5th generation andũ acio maikaraga hamwe, na the one of the thing ĩrĩa ĩtũmaga maũndũ macio mathiĩ na mbere nĩ gũkorwo purposely intentionality ya andũ kũiguithania ĩgakorwo ĩrĩ ho kuma maithe mao. Family ĩyo ĩngĩ yoka andũ magakorwo nĩ mararĩanĩra hamwe, na marĩanĩra hamwe andũ makaga ũhinga wa na thĩiniĩ, mũkaga kũiguanĩra ũiru na mũgateithania tondũ andũ maikaraga nĩ complementarity. Hinya ũrĩa ndĩ naguo, weakness ĩrĩa ĩnayo ngakũhithĩrĩra, nayo kahithĩrĩra, na nĩho tũgũcoka gũteithania na tũkanina toxicity ĩno ĩrĩ mĩciĩ-inĩ itũ. Thengio. Thengio muno. Mũndũ ũngĩ ũrenda kwaria? Wĩ mwega mwĩrorero. Hamarĩtwa nĩ Jane Karemera kuma Ũthĩĩru. Toxicity in families nyonaga atĩrĩrĩ, he handũ ĩkoragwo yumĩte, na mũno mũno yumaga nĩ aciari. Nũndũ wa kĩ? Ũmũthĩ Jerry nĩ agũra ngari, ũmũthĩ Kamau ndarĩ ngari, nĩoka na mũtumia, nĩ hĩndĩ ya mambura ma Christmas, nĩ mwakinya, mũgĩkinya nũndũ mũtumia wa Kamau ndarĩ ngari na gũtirĩ shopping ya Naivas arehe nĩwe ũkũingĩrio riko, erwo arugĩre andũ, ona thaa iria maragaya soda, ona soda ndoragio nĩ ĩrĩkũ kũnyua, akũrehera o ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Hau mũndũ mũndũ ũkaigua ũru nũndũ wa rĩrĩ, ũgĩthiĩ kwanyu kana ũkĩinũka mũciĩ expectaga mũciari reception ĩrĩa heire Jerry nĩyo reception akũhe Kamau na family na family yake. Ũgakora mũciari nĩwe wamba wahanda mbegũ ya toxicity in the family, nũndũ nĩ athutukania ciana, nũndũ ũyũ nĩoka na shopping na ũyũ ũngĩ ndanoka nayo. Ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ, maita maingĩ okorwo nĩ mũgũnda kũgaya, aciari macaidaga na mwana ũrĩa ũrarehe mbia mũno. Ũgakora atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrehaga mbia nĩwe ũrerwo atĩrĩrĩ, wethiĩ wake na harĩa bara-inĩ, nũndũ hau nĩ commercial. Hau wamba wahanda mbegũ ya rũmena thĩiniĩ wa andũ aya erĩ, nũndũ ona we wĩ mũndũ, gũtirĩ mũndũ wendaga gũthiĩ kwao, agakora atĩrĩrĩ, harĩa harĩ hakwa nĩ hagairwo Ng'ania nũndũ nĩwe ũrarehe, kana nĩwe warehe, nũndũ nĩwe warehe kĩndũ kĩnene mũciĩ, nĩwe ũragairwo. Ũgakora andũ aingĩ thikũ ici wonaga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ for solution ya toxicity in families, mũndũ a-preferga ũkauma kwanyu ũgathiĩ gũkombora, nĩgetha ũikare ciana ciaku citikanone ũrĩa mwagayũrũkanirio mwĩ andũ agima. Na aciari nĩ mekwenda gwĩcokera, ũgatreat ciana ciaku ciothe, ũrĩa ũrehaga shopping na ũrĩa ũtarehaga shopping, magayanie okorwo nĩ wendo, magayanie equally, na nĩ ũkuona ona the level of toxicity nĩ gũthiĩ ĩkĩgũaga families, na pia nĩ ũkuona ona andũ makĩendana, ndũngĩenda mũndũ ũrenda gũgũkĩra. He kaũndũ kwenda gũkuongerera Jerry. Nĩ ũkũnyongerera thutha kahinda gatarĩ kũraihu, ndũkehere mĩtambo-inĩ, reke twambe tũtithie hanini. Ndũkariganĩrwo atĩ twĩ thĩinĩ wa social media platforms ciothe, thĩinĩ wa Instagram, Facebook na TikTok twĩkuo, na twĩkuo mũno. Ũgũtũkora twĩta Citizen TV, Inoro TV,
na Citizen Digital. Koguo ndukahitukĩrĩrwo nĩ maũndũ, na angĩkorwo nduonona kĩbindi Tuesday, ta rĩu nĩ kũrĩ andũ magũkora ngiuga ũhoro, ndukamake, thiĩ thĩinĩ wa Viusasa, ibindi ici nĩ icokagĩrwo, ona thĩinĩ wa YouTube no tũcokagĩra. Na angĩkorwo he kaũndũ ũrenda twaranĩrie keheri-inĩ, thiĩ thĩinĩ wa page yakwa Njeri wa Kamau, ũndũmĩre ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ngũkinyĩria arĩa manyitĩrĩire wĩra ũcio wa kwaranĩria na andũ arĩa maratwarĩria thĩinĩ wa social media. Koguo rekei tũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Wagatũ he kaũndũ kwendete kũgweta? Ngwenda kwaria ũhoro wa thiri. Nĩ ũingĩraga ũgakora mũirĩtu nĩ ahika kũndũ, kana mwanake nĩ ahikania kũndũ, no mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ thiri fulani. Ũngĩhĩtio hane ta ũracithikũria, nĩ ũtuĩkaga thũ ya mũciĩ ũcio. Ona we mwana nĩ ũciaragwo kwanyu, no ũgakora he kaũndũ karanĩirio kana kaũndũ gekirwo, hakiri ciaku cigakũthomithia na cigakwĩra atĩrĩ kaũndũ gaka nĩ gegũkinya mũthia. Gũkũ gwitũ gwĩkagwo ũũ nĩkĩ? Haha nĩ hegũkinya mũcia, nĩ hegũkinya mũthia, na nĩ ndeciria kwaga hangarũra. Na haha nĩho kahakahutania ningĩ na ũndũire. Tondũ ũndũire nĩ ũndũ ũngĩ mũnene mũno ũrehete toxicity. Tondũ nĩ ũrakora ta rĩu thaa ici, na ndirĩ na mbara na andũ a ũndũire niĩ, no nĩ ũrakora kũrĩ mũndũ mũciĩ kwao nĩ arauga gũkũ no gũthĩnjwo mbũri, tondũ anga kwĩna kĩna kĩrenda kũhatwo, anga kĩna kĩrenda gwĩkwo. Na kĩo rĩngĩ karũgama mwena ũrĩa akauga gũkũ tũrĩ a Christian no tũgwĩka ũna. Mũciĩ ũcio ũkagayũkana, gũkagĩa na toxicity ĩngĩ, mbara. Mũkaigua mũciari akarũgama akauga niĩ ndauga nĩ ngũgaĩra ciana ciakwa nginya cia airĩtu. Gũtirĩ mwana itekũgaĩra. Ũngĩ nake akarũgama akauga ũndũire ugĩte mwana wa kairĩtu ndagĩrĩirwo kũgaya. Koguo mwana ũcio wa kairĩtu akauma mũciĩ wa ũcio rĩ, amenete brother ciake, tondũ nĩ maugire ndagĩrĩirwo kũgaĩrwo kana ndagĩrĩirwo gwĩkwo ũndũ fulani, tondũ aka ũndũire fulani. Na he ũndũ ũngĩ nguongerera ngĩgweta ũhoro wa ũndũire Njeri. Andũ aingĩ magwetaga na makauga na nĩkĩo mahinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ atĩ mũciĩ anga nĩguo ngemi ciumaga mũciĩ. Thimũ ĩyo nĩ ndĩmĩkararagia rĩmwe he gũkinya nĩ ũhoro wa toxicity. Tondũ nĩ gũkora nginya mwana nĩ anyitwo kĩa hinya, no ngemi ciumaga na mũciĩ. Rekei tũthiĩ tũgaikare mũciĩ twarĩrĩrie. No ũrĩa wamũnyita kĩa hinya nĩ mamawe, mũndũ wĩna hakiri, anyita mwana ũramwĩta anko wĩna mĩaka 7, na mũkauga rekei tũthiĩ tũkarĩrĩrie, agoka akaruta mbũri 2. Mbũri 2 nĩ cikũigana mũtũrĩre wa mũirĩtu ũyũ wathũkio? No, so mũciari ũcio rĩngĩ, na nĩwaigua rĩngĩ nĩkĩ? Okorwo nĩ mũirĩtu ũhikĩte, mũtumia ũrĩa ũhikĩte kũu nĩ arauga nĩ tũthiĩ borithi, no mũthuri tondũ nĩ brother yake kana nĩ mamawe rĩ akauga tũtigũthiĩ borithi. Koguo mũtumia ũcio gũtũra na bitterness, mwana ũcio gũtũra na bitterness. Koguo mũciĩ ũcio nĩ wagĩa na kaũndũ kagĩa kĩnyita. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo kĩnyita. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ harĩ andũ metagwo kamundia thĩinĩ wa mũciĩ, makoragwo na gĩbiriti hĩndĩ ciothe kana rũkũ kana kahurutĩri. Ndiuga nĩ ũrĩ wa notice kũrĩ mũciĩ, kũrĩ mũndũ naturally nĩ kamundia either na gĩbiriti na nĩ kĩrĩa gĩa gasi, koguo ona kũigwo no ekũgwatia. Kĩrĩa kĩa gasi kĩrĩa gĩa kũhũra ũguo. Kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo thĩinĩ wao naturally nĩ kamundia. Gũtirĩ ũndũ atangĩka, bata nĩ one nĩ kwaharagana. Na andũ a mũthemba ũcio kwanza kamundia aingĩ makoragwo mena thĩna umanĩte nao enyewe, ti wa kũigĩrĩrwo nĩ wao. Thengiũ mũno. Newton Mbũrũ twĩre atĩrĩrĩ, nĩ ha mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria gwĩkĩra mĩhaka hĩndĩ ĩrĩa wakorwo atĩ bamĩrĩ yao ĩhana ta maũndũ maya tũkwaragĩrĩria, kwĩna toxicity kana kwĩna ũrũrũ? Now, one, nĩ wendi wa bamĩrĩ yothe ĩkorwo ĩna thayũ, ũcio nĩ wendia. Na ngwĩciria andũ arĩa magĩthiaga kanitha na nĩ njũĩ nĩ aingĩ matwĩroragĩra, he maandĩko moigaga atĩ if possible live in peace with everyone. Kũngĩhoteka mũikaranagie na thayũ na mũndũ wothe. No the common understanding nĩ rĩrĩ, to nginyanagia ũhote gũikarania na thayũ na everybody kana gũkenia everybody. Maũndũ maritũhaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twenda gũkenia everybody. No ũngĩhota kũmenya he mũndũ mũtaiguanaga, he mũndũ ona ũngĩgeria kũmũtarĩria atĩa mũndũ ũcio ndakũiguaga, he mũndũ ona ũngĩgeria kũmũkua atĩa, ona ũgeria kũmũkenia atĩa, ona ũngĩmũhaka maguta hĩndĩ ciothe akũhakaga rũkũngũ, nĩ wega gwĩkĩra mĩhaka. Ũkamenya ng'ania tũtimenaine, no ng'ania tũtihotanaga. Kiugo gwĩka atĩa? Kwaga kũhotana. You know, kũrĩ andũ ona maigaga thakame yakwa na ya ng'ania itiĩkaga atĩ citiiguithanagia. Ngwĩciria nĩ njĩra hũthũ ya gwĩkĩra mũhaka atĩ ti thakame ya mũndũ wothe mũngĩhota kũigua. Mũndũ ũrĩa wokire na ũhoro ũcio wa kuga thakame hihi nĩ understandĩte mũno kĩndũ twĩtaga brand transfusion, atĩ o mũndũ nĩ arĩ brand group
yake no uguo niguo kuri ati ungihota kumenya mundu uria mutaiguanaga tiga kuingirana nake muno ona tiga kwenda gucira nake muno ikira ki mihaka ukamenya mundu ucio ti kumenana twamenana no reke ikare haria na ni njikare haria twacemania micemanio ya family tugaikarania uguo no tutimenaine sawa tondu he handu ugeragia guthondeka muno no kaigua hatirathondekeka ona hanini uguo hindi ya andu mekira mihaka na mwa purpose ni mhotaga guikara na thayu. On the other hand he kindu gitagwo family values. You know, when it comes kana hindi ya twoka uhoro wa nuclear families ni wega kugia na family values. Undu andu mariaranagiria mukerana kweli hau tutiko agreeaga no nginyanagia tuthie hamwe tondu ni turabatara gutwarana thabari no twi hamwe kugia na family values. Values citu as a family ni iriku. You know, na that proper understanding ati handu hothe hena andu makirite umwe no nginyanagia muonage maundu differently no he ngurani ya kuona maundu differently na rumena. Jerry, hari andu manikiremetwo thiini wa family ciao mekiretwo ribo black sheep of the family. Mundu ucio ni muyuragia niki gituma mumwikire black sheep of the family. Na family nyingi ni ukoraga handu hothe hena ciana cia kira ithatu. Mucio wothe wena ciana cikirete cigana ithatu ni kureka black sheep. Mwekira mwana wanyu ribo niki ne wanyu ne thakame yanyu muciaranirwo inyuĩ aciari ni muciaritwo na ni muĩ ayo na titakoragwo wa guku gwitu muraco iyo ti toxicity ni toxicity ya biũ kwaca na ni mwamwĩkĩra nginya ribo. So kau nĩ kaũndũ ona ho hagĩrĩirwo kũrorwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ kĩheo kĩrĩkũ enakĩo gĩkĩ kĩatũma tũkorwo tũkĩmũrĩ nĩkĩ arona tondũ maita maingĩ nĩkĩ gĩtũma matue nĩ black sheep tondũ ũrĩa inyuĩ mũrauga ni akoragwo e opposite no rĩngĩ ni akoragwo na point no tondu inyuĩ he kaũndũ mwĩnako thĩinĩ wa family wanyu mũrenda tu karũmĩrĩrwo kaurĩ mũgakorwo alafu rĩu arakorwo nĩ black sheep of the family na ndarĩ kĩndũ wai athira akemenerwo toxicity kanyita. So at least nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kaũndũ kau ga kũmenya atĩrĩrĩ yes ũyũ nĩ witũ ũguo mbũrauga na haha hokĩra mĩhaka rĩ tũgwĩkĩrĩra ha ũndũ ũcio ũngĩ naguo gĩtĩo reke kĩingĩre. Ũyũ nĩ mwanake ũrĩa mũkũrũ ũyũ nĩ mwanake ũrĩa mũnini regardless of the status cia gũkũ thĩ tondũ mbeca nĩ cithiraga nĩguo ũgĩtĩo mĩgũnda ĩyo mũndũ enayo nĩ ũkaga ũkarokerwo gatahũ no na kari mwana aroka nayo mũciĩ ndũĩ kana nĩ ya rũni niĩ nĩ heanaga rũni ndũĩ kana nĩ ya rũni no korwo nĩ ya rũni no kĩatahwo no wamũhe gĩtĩo tondu wa status ĩrĩa ĩngĩgarũrũka ndagĩka yothe tondũ no korwo nĩ ta shopping ĩyo tarĩu madam ĩkũgwetaga harĩa nĩ wĩra andĩkĩtwo no tũtirokaga tũgabutwo rũcinĩ ona kambuni ĩrĩa ũrutaga wĩra ndĩheaga koguo rĩ wahe mũndũ gĩtĩo nĩ tondũ wa status nĩkĩ nĩgetha ũhoro wa toxicity ũthire mũndũ nĩ aheo gĩtĩo nĩ tondũ basically nĩ human being hatirĩ ũndũ ũngĩ basically ũrĩ mũndũ nĩ aheo gĩtĩo tigana status. Thengiũ mũno wa Gatua reke njũke kũrĩa ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio mĩhaka ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩranĩra nĩ ta ĩrĩkũ? Ta rĩu niĩ nĩ ngwarĩtie ũhoro wa mũhaka wa thimũ niĩ ndiendaga mũndũ ũrahũrĩra thimũ kũhe ũru wa mũndũ njugaga iteyoneire ndũkahe matũhũhũ ndikwenda kũmenya nĩ mĩhaka ĩrĩkũ ĩngĩ mũndũ ekarĩgĩrĩra arĩa mũciaranĩirwo nao kana andũ a mũciĩ. Mũrĩega Rũrĩrĩ Ainoro TV njĩtagwo Jane Jerry kuma Ũthĩĩro Ndumbo-inĩ. Rĩu mĩhaka ĩrĩa ũngĩkĩrĩra andũ arĩa mũciaranĩirwo kana andũ anyu nĩ ta ya mona nĩ wandĩkwo kawĩra o mweri gathimũ ndũmĩra ngiri ndũmĩra mwana wakwa nĩ ararwarire ũgatuĩka ATM. Rĩu hau nĩ hakinyaga ũkona na ndirĩ na thirĩ waku nĩ ũrahũthĩra ũru rĩu gũkũ ti kũnyenda nĩ kũhũthĩra ũru rĩu nginya ngĩũka mablock ũhoro ũcio gathira ũguo. Ĩngĩ mũno no ngĩkwendaga kwaria wa mũico wa mũthia. Thengiũ icio ya mĩhaka mĩciĩ-inĩ nĩ mĩega especially harĩa boundaries ici nĩ cia kũrehe ũrũmwe na toguo ũcio aria mbere yakwa auga maybe kũbĩtia gũtũmĩrwo ũru na kĩrĩa ona tũbatiĩ from the word go andũ monaga ta wacenjia no ũngĩkorwo ũrĩ principled from the word go njuge mĩhaka tũmĩte principles atĩ we nĩ ũĩ
kunyua njohi to this extent irresponsibly ndingĩkũhe mbeca cia kunyua njohi, kana your brother nĩ agũkwenda kana nĩ agũkũmena, like yo tuĩke principled on that ground. Ndingĩcide nawe angĩkorwo ũkũrumaga our neighbor ona ũrĩ my brother, to be sincere ndingĩcide nawe. Mĩhaka ĩyo ya principle nĩyo ingiuga nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ ho, na nĩ principle iria njega no ti itikandikari. Thengio muno, reke twambe tutithie hanini getha twacokereria tũrĩkĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekĩra mĩhaka rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria maũndũ marĩkũ? Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Reke tũrĩkĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria nawe wa Gatua, njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekĩra mĩhaka rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ kũrongoreria? Karũgano karĩa ngũheire harĩa mbere ndinakarĩkia, rĩu reke ngũrĩkĩria nĩgetha we ũtekwĩroreire rĩ, no ũkũnyita kaũndũ. Mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Njeri rĩ, orio nĩ mwana wake, nĩkĩ gĩtũmaga mami akwĩra ũrĩa akwĩra mami wanyu rĩu cũcũ ndũmũcokagĩria? Njeri akĩira akĩũria atĩrĩ, ndĩraruta mwana wakwa atĩa? O koguo ndĩraruta mwana wakwa atĩ no imwo gĩtĩo fata ona angĩkorwo nĩ wendetwo, koguo no imwo gĩtĩo. Koguo nĩ ndĩramũruta gũthurania. Hau nĩho agĩire na ũhoro wa kũrũgama na agĩface mamu wao, na akĩmwĩra mami, kuma ũmũthĩ ndũgacoke kũnjarĩria ũguo, ona kana nĩ mbere ya andũ ona kana ti mbere ya andũ. Na mũthenya ũcio Njeri athĩ toro akomire na thayũ mũingĩ mũno, tondũ Yesu nake nĩ aiguaga ruo no nĩ arĩmagwo nĩ kũũ voice, no mwana wake wa mĩaka nĩwe wamũchallenge-re. Kĩndũ gĩa bata gwĩkĩra mĩhaka nĩ thayũ waku we mwenewe, atĩ thayũ wakwa wĩkũ nĩ kũ ingĩwona, na nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ umaga nginya kwao. It's not bad ume kwanyu na ũrakĩte kwanyu ũgathiĩ gũkomba, ũgathiĩ gũkombora, wathiĩ gwetha thayũ waku na wa mũtumia waku na wa ciana ciaku. Again, hĩndĩ ĩrĩa wahikania, na andũ nĩmekwenda understand yo wega mũno, wathondeka gwaku kũrĩa waumĩte nake kũrĩa umĩte mbai mweke kando hanini, ti atĩ nĩ mwarekania nakuo, no mwame mũkũiga handũ kanini, rĩu nĩ kwanyu mũrathonde. Koguo thayũ waku wa ngoro is the first thing that you should do. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ gĩtĩo, reke gĩtĩo gĩtũre. Ndikani ũrĩ wamenya gũkorwo wĩ available mũno rĩ, nĩ kũnyihanyihagia gĩtĩo, atĩ o gwetanwo ndĩho we wĩkoragwo wĩikorwo ho, na hĩndĩ ĩyo tondũ wĩikorwo ho rĩ, nĩ ũramenya tu ona matikwendete, ũrageria gwetha kwendwo. Again, the other thing is, wĩkĩre mĩhaka ũtegwĩciria ũhoro wa gũkenia mũndũ. Angĩkorwo wĩna icio cia self esteem, we as a person, please ũka cancelling. Twĩhana nĩkĩo Njeri auga no ũmũ inbox akũhe namba ya mũcancel wothe ũngĩenda haha, wambe solve mathĩna maku, self esteem yaku yambatĩre, ũmenye wĩ worthy, ona ũtegwĩtanio na mbarĩ fulani. We wĩta Kamau ũrũgamĩte ũguo, niĩ ndĩta Mwangi wa Gatua ndũgamĩte ũguo, I am worthy. Warĩkia kũmenya ũguo rĩ, ona mangĩgũcirĩrĩra ona mauge wĩ toxic, tondũ by the way ũndũ ũcio ũngĩ naguo, ndũgetigĩre kwĩrwo wĩ mũru. Nĩtũranyitanĩra, usiwahi ogopa na usiwahi sikia vibaya kuambiwa wewe ni mbaya. In fact andũ arĩa ithe meragwo nĩ oru thĩinĩ wa mũciĩ ũngĩmacũthĩrĩria, mĩciturĩre yao anga nĩkoragwo we ũkĩmĩrora nĩ ũrona mũndũ ũcio nĩ successful, no andũ ao mathikĩre marauga mũndũ ũcio nĩ mũru. Thengio mũno wa Gatua, na njĩra nguhĩ Newton Mburu. Ngĩrĩkĩria ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ti wĩra waku kana responsibility yaku gũkenia everybody. Nĩ wega tũkemenyaga atĩ harĩ andũ mũngĩhota gũikarania nao wega, na harĩ andũ mũrabatara gũthondeka gũikarania mũwakoneti nginya hihi improve, na kũrĩ andũ angĩ mũtangĩhota gũikarania wega. Ũguo tũtigae kũnoga mũno nĩ kũgeria gũkenia everybody, to ti possible, no kũngĩhoteka nĩ wega na ithuĩ gwĩthuthuragia hĩndĩ ĩrĩa wona andũ nĩ mambĩrĩria gũkweherera, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka so toxic, andũ nĩ mambagĩrĩria gwĩka atĩa? Kũmweherera na kũmũ-isolate, ũkagĩa na kahinda ga gwĩcokera, na gũtirĩ kĩndũ kĩa goro kana kĩndũ gĩteithagia thĩinĩ wa mũtũrĩre ta mũndũ gwĩthuthuria na kuga sorry harĩa ũngĩkorwo nĩwe ũcangĩire kwehererwo nĩ andũ arĩa angĩ. Thengio mũno wa Gatua na Newton Mburu na arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa ndereti wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũrĩkĩrĩria na ciugo cikoragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, njuge atĩrĩrĩ, let what God has put together
let no man put asunder, ati kiria Ngai anyitithanitie hatikanagie na mundu ukurehe utigithukanu thiini gatagati-ini wa undu ucio. Andu maciaragwo muciĩ ũmwe nĩ ũndũ wa Ngai kwenda, mukoragwo mũnyitithanĩtio nĩ thakame, gũtirĩ mũndũ thuraga harĩa kenda gũciarwo, no rĩu wekora kũu rĩ, iganĩra kũu. Na ũhoro wa kũrekanĩra, kũrekera mũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkaga na njĩra njega mũno ya kũnina ũhoro wa toxicity thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Rũmena, ona wakua morũrũ, wakuĩra mũrũ wa nyũkwa morũrũ, kana ũmũkuĩre ruo, hatirĩ handũ ũgũtwara ruo rũu, we nĩ woraigua ũru, na tokorwo nawe akũrekirie tene na akĩrĩkia ũhoro ũcio. Koguo rekei tũmenyere kũrekanĩra nĩgetha nayo mĩciĩ itũ na ngwatanĩro citũ thĩinĩ wa bamĩrĩ cigacĩre. Nginya hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.